kwa Muthoni TV atafarira ine ya gwitheria ajenu agithura ingakuona ni waingira ngagucokeria ngatho muno jenjesh uka ugandani sana ngacokia ngatho erija kimani wa kadara ugeta darling ke ukamwira kochege na hashona ukauga akoria kigumoine mwindani sana gachokia gatho muno atimo wai head kori ogwo naivasha ukauga pamoja sana na gachokia gatho muno niko thie na mbere na ithwe atu politi biti thas de tugukorwo tukirora atiriri thiini wa muturire wa witikio andu aria aitu ana hau kabere kana afafa aitu awitikio ni meciria mariku maguo makoragwo namo ngahoya muhera ngauga ati ni maundu mariku maguo makoragwo namo na hau kabere kana maundu maria tungikobia kuma kuri o mangihota gututeithia thiini wa miturire itu na nimo turenda kwaririria muthenya wa umuthi kana kuhutia na njira nguhi muno ni tondu aria aguna agu aitu awitikio ni andu mari aingi muno na nikio ngukwirite muthenya wa umuthi tugukorwo tukihutia mundu wetagwo King David kana Daudi na ucio ungi tukorwo tukirora Danieli na nguhe karugano kanini kegie mundu wetagwo Daudi na gaka rwanjirie kuigua kuma Sunday school na nitwa gikoragwo tugithomithio ati Daudi e mwanake munini muno ni akorirwo agikorwo ati we niwe wareithagia ng'ombe cia fafa wao nao ario anyina magagikorwo nio magithiaga kuri uguo mbara-ini thiini wa kurwirira Isiraeli kuma kuri Afilisti kana ni tondu bururi wa Isiraeli ni watoraga urwaga na Philistines mwanake ucio wetagwo Daudi ario anyina aria mari anene kumukira na mari na ciuga na mari anene muno na mari na hinya muingi na hii ni makiuikaine na hii ni makire na influence nene acio nio mathiaga kuri uguo mbara-ini no Daudi tondu ari kahoni kanini agituika ati niwe wathia kurora mburi cia baba wao kuri uguo ruru-ini na hihi ngakiuria hihi kahinda karia agikoragwo kuu uguo githaka-ini ena ng'ondu cia ithe agikoragwo akiira atia nake na niguo ndiragiciragia uhoro ucio ngona mwanake ucio ni aroraga akona ati ario anyina aria akuru ni andu me hinya ni andu me na uhoti munene ni tondu ni mahotete gukorwo makiingira jeshi-ini ya Isiraeli na koguo agakirora na agakiona onake agituika mwanake munene onake ni agagituika wa kunyita itemi thiini wa mbara ya kurwirira bururi wa Isiraeli na ni njui ati ni akoragwo agikiruta hihi agagikorwo agika matizi kuri uguo na nikio turakiona ati ni hari handu atuikire ati we ni aruire na muruthi na ndikiuwi kana muruthi ucio ni akiuragire na gugagituika ati ni hari handu hangi augire ati ngai uria wahotithirie muruthi na ngiuhota na ngai uria wahotithirie kurwa na rufa na ngi mihota ucio niwe ngai uria ukuhotithia kuhurana na Goliathu tukionaga ati hindi iria gwagikinyithirie kuri uguo ni ahotire mbereti ati tukukorwo tukiaririria mindset iria yateithirie andu aya na mindset ndikihotaga kumita na gikuyu nono njuge ati uria woigaga meciria maku kana attitude yaku kana hindi iria wona maundu wiciragia atia iguru ariamo kana uhoro umegie wiciragia atia hihi wacemania na moritu mwanya mwanya wakorwo ringi biashara ithi ndure wira wi murwaru family yanyu ina thina kuri aguothe miturire-ini itu tucemanagia na moritu nginya kuri uguo ngwataniro-ini cia kiwendo aria makinyite thiini wa marriage ona aria maradate kana courtship koguothe kana nitucemanagia ona wira-ini andu aria mararuta wira ni kuri kindu gitagwo performance na angi aitu turutaga wira kuringana na performance ringi ni ugukirwo kuri uguo ndura perform hindi iria gwagituika ta mau ma performance
thini wa muturire uyu ri hihi we utwikaga wa gwiciria ati ahindiria wacemania na maundu mau utwikaga wa kumorira ni kuri kurira thini wa mindset tugwitaga ku avoid ati hihi ni ugeragia ku avoid gucemania na mathina mau gugagitwika ati andu aria mari meciria mahinya muno na meciria mahana cuma o matiuragira mathina ni kugomana magomanaga na mathina makapambana namo nginya magagituika ma kuhetuka ngacokia ngatho muno na tugakiona guku guo thiini wa kirikaniro kana na hau kabere thiini wa kurora Daudi uria wa baba witu wa kana wa muthingi witu wa wetikio kuri uguo ni tukionaga ati we hindi iria acemanirie na muruthi ndorire acemanirie nao guo kurwa naguo kiona akiugweta ni kuga ati ni autoririe na agicoka agicemania na kindu gitagwo bia kana dufa na agicoka wa kupambana nayo na agituika wa kumihota na kwoguo mindset imwe iria turona thiini wa muturire wa Daudi ni kuga ati we ndari mundu wa kurira challenges kana gucieherera no ari mundu wa kugomana nacio na agatuika wa gucihota na ndirenda gukwira mwiroreri witu wa Muthingi TV kana Tabarira ya Gwitheria ithuĩ tũtigatuĩke andũ acio a kũrĩra maũritũ ĩndĩ tũtuĩke andũ a gũcemania namo nginya harĩa ũguo mũico ũgatigĩrĩra nĩ wona maumĩrĩra ma mũtũrĩre waku ndikĩũĩ we ũracemania na maũritũ ma mũthemba ũrĩkũ kũrĩa ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku biacara-inĩ na mũtũrĩre waku personally gĩthomo-inĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũkoragwo tũgĩka no ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa gũcemania ũgathiĩ ũkama confront na ũgagĩtuĩka wa gũteithĩka na ũgũgĩtuĩka mũndũ wĩna a very strong mindset kana mindset ĩna hinya na nĩgetha ũgagĩtuĩkaga wa gũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtuĩkaga atĩ ũngĩtĩra hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ kũgwa ũgũaga kĩgeranio kĩu kana nĩ ũgatuĩka wa gũcokera kĩrathi kĩrĩa ũrarĩ na ndũngĩthiĩ na mbere na mathomo no ũngĩtuĩka wa gũikarĩra kĩgeranio kĩrĩa na ũgĩke nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ wa qualify gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ na ngagĩkwĩra atĩ tuĩka mũndũ wa gũcemanagia na igeranio icio ũci confront na nĩgetha ũgagĩthiĩ wega na mũico mũico nĩ tũrakĩona Daudi kana mũthamaki Daudi hĩndĩ ĩyo arĩ o mũnini o ũguo arĩ mwanake mũnini ũguo nĩ yakinyire handũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ atwarĩra ariũ a nyina irio kũrĩa ũguo mbara-inĩ makĩrũa kũrĩa na mũndũ wetagwo Goliath kana Goliathu ũrĩa wetagwo thũ ya Ngai na agĩthiĩ na agĩcemania nake akĩmũkũrĩra maitho akĩmwĩra ndũkũruma ciana cia Ngai rĩngĩ nĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũrenga kĩongo gĩaku na gĩkũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ kana mwĩrĩ waku ngũtigĩra nyoni cia rĩera-inĩ naguo mũtwe waku nĩ ngũũrenga na nĩ gwakĩhingire ũguo na no njuge atĩ ũkĩaragia atĩa thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mathĩna aragĩria mathĩna nganyitithania ũguo na hĩndĩ ĩrĩa Jesu aroraga amakũmbĩ kũrĩa ũguo iria-inĩ amerire peace be still na wekĩre mũtũrĩre waku peace be still na maũndũ mothe nĩ magũgĩthiĩ wega ngwendaga tũhutie nginya ũhoro wa Danieli no ndĩrona gĩthaa gĩtũgĩthiĩte biũ no nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwamenya kaũndũ kamwe kana twĩre kuma kũrĩa ũguo thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ mbere itũ thĩinĩ wa wĩtĩkio atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa Daudi arĩ naguo nĩ arĩ na mindset ya kwaga ku avoid na ndũkae gũtuĩka wa ku avoid challenges na moritũ marĩa ũcemanagia namo na ya kerĩ nĩ atĩ nĩ arĩirie situation ĩyo akĩmĩra ũrĩa akwenda ĩikare nawe arĩria situation ĩyo na uge peace be still and let there be nĩ twaragia mũno ũhoro wa Genesis 1 ngakwĩra atĩ arora thĩ ndonire ĩhana ũrĩa endaga ĩkorwo ĩhana
ni tondu endaga ikorwo na mahoa ikorwo na andu ikorwo na nyamu no yo yaihuire nduma na akiuga let there be and there was kana akiuga leke kugie na gukigia na kwoguo aji akwariria muturire waku ukiugaga reke kugie ana ndugakigie na meciria maku avoidaga morito shemania namo ana ni ukuhotana ane TBT Thursday tubiete na mbere na kuinikiriria tafarira ino ya gwitheria ngacokia ngatho muno ni tondu wa guthie na mbere ukiaranagiria na ithwe nguthie uguo nyinikiriirie uguo na ni joy ati ni twagia na kahinda kega na mwiroreri wa sheshani ya muthingi anwagia na mwanya wa gukenerera gukorwo ati tukiaraniria o hamwe na kuhutia nyimbo ciana hari uguo kabere Bill James agakora muno ni tondu wa kuingira onako wa kiingira tukinikiriria tafarira agacokia ngatho muno tuonane gukugwo kwa muthingi TV rocio haha tafarira ini ya gwitheria na nitugako tugikurehera muini wendete muno wa nyimbo cia gospel na ni joy ati nituguthie na mbere na gukwira muno makeria uhoro wegie uhoro wake ndire na maundu ingiongerera haho guo agacokia ngatho muno angiumira haho guo sheshenine ya muthingi TV jeta Nyaguthii wa Muthoni na tafarira ino ngukureheire itago gwitheria ngacokia ngatho muno ugia na mahinda mega ugia na muthenya wa kirathimo ngai arathime wira wa moko maku na maundu maku mothe ngauga shalom shalom bye bye.